Rĩrĩ ciana ithiĩte na mbere na gũikara mũciĩ arĩ rũtha rũraihu rwa mweri wa 11 na Dithemba, aciari mwena wa Nembu gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Tũndũ ya mũhuro marĩ na wagagu nĩ marima ma maĩ marĩa mathiĩte na mbere na kũiga mĩtũrĩre ya ciana ciao hatĩka-inĩ. Rĩrĩ nĩ irima inene makĩria hakuhĩ na barabara ya Nembu gũthiĩ Kĩbicoi, rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na gũkorwo arĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ na makĩria ciana, gũkĩrĩkana andũ 6 nĩ marĩkĩtie kũgũa haha na gũtigwo na nguraro, ũgwati mũnene ũgĩthiĩ na mbere na kũgũmĩra ciana rĩrĩ marĩ mũciĩ. Mũrakaru ta mũikari wa gũkũ Nembu tondũ mũthenya wa ira haha nĩ haragwĩte mwana, na tũgeretie kwarĩrĩria kwanja ta ihinda rĩrĩ nĩ tũramaka tondũ ciana citũ ci mũciĩ mĩeri 2, kwĩna ciana ng'eni ciũkĩte na rĩu ciana citũ ciĩ gũkũ. Rĩu tũkoria atĩrĩ, ta rĩu he hĩndĩ maĩ marathererete kuma na kũrĩa na irima rĩrĩ rĩkaihũra, maĩ magatherera. Ona tũraiga nĩ Ngai tondũ irima rĩrĩ mwana ũcio ũragũire ndanakua, harakorwo hena mũndũ ũrahĩtũkaga nĩwe ũrarutire mwana ũcio irima. Nĩ irima rĩatigirwo hĩndĩ ya wĩkĩri wa mĩberethi ya gũtwara maĩ Nairobi kuma ndemu-inĩ ya Karemeno, aciari makiuga manageria gwĩtia ũteithio kuma kũrĩ atongoria hatarĩ umithio. Ndũraga njaragia ũhoro warĩo na rĩtirĩ mũndũ ũtekaga kĩrĩa ikinya rĩa gũka gũtũteithia. Ndahũrĩra county government makanjikĩria kwĩ national government. Rĩu tũrenda kuga atĩrĩrĩ twĩ ta aikari a gũkũ tũkĩrwo kana wanjikũ nĩ wa national government kana nĩ wa county government, na nĩgetha tũkĩhũrĩre ũrĩa ũngĩgũteithia. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mahoete thirikari kũigĩrĩrĩka na gũtigĩrĩra irima rĩrĩ na huhĩrio ĩno ya mũberethi nĩ yathingwo nĩguo kũgitĩra ciana ciao kumana na ũgwati ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmang'ethera. Nĩ irima rĩkoretwo tũkĩũria andũ a county na andũ a national government marĩthike no matigana gũthika. No tarĩu kana kau korwo nĩ gũkua karakuire mũthenya wa mathiko andũ acio othe nĩ mangĩrokire na gũtirĩ ũtangĩrendire kũgĩa na kanya ga kwaria mathiko-inĩ mau na matwĩre nĩ megũcoka mathike irima rĩu. Koguo tũkona atĩrĩrĩ mokaga gwĩka ũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũgwati woneka, no rĩrĩa ũgwati ũtonekanĩte ona tũngĩtinda tũkĩaria matigua ta he ũndũ tũroiga. Oho nĩ makaĩte nĩ kũimwo maĩ kuma ndemu-inĩ ya Karemeno, makiuga tiga kũheana mĩgũnda yao mĩberethi ĩtambĩrio kuo, makoretwo na nyota ĩtangĩtarĩrĩka na ũguo makahoya kũririkanwo. Nĩ ũndũ tũturaga mũno kuona atĩ mokaga magakagereria mĩberethi mĩgũnda-inĩ itũ, no ithuĩ tũtigagwo tũtarĩ na maĩ. Koguo twĩroragĩra maĩ makĩhĩtũkĩra gwitũ, no ithuĩ tũtigagwo tũtarĩ na maĩ. No thiĩte na mbere na kwagagia mũingĩ wa gũkũ, makiuga igeria rĩao rĩa gwetha kĩhonia kuma kũrĩ atongoria athure ringĩte ihiga. Kuma itũra-inĩ rĩa Nembu, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.